Tonya nigwitikira ngorwo guku gwa Kameme kayo ka muingi. Karibu sana. Na wa mbere nyambe geithie mutumia wa mbere Kameme witagwo Rose Kimotho. Oh yes. Tondu ambiririe Kameme riria gutaragio. Na riria gutangietikiririo ati kuri vernacular station kana TV ingiaria kana koguo nitumuririkana muno tondu riu uguo riu mwaragia yes niwe wambiriirie hindi ria gutangiaririo niguo na njoke ngucokerie ngatho na njokerie ngatho andu aitu na thikiriria aria megukorwo magituthikiriria yes rũthiomi rũrũ tũraria naguo. Thengio na wekaga nĩ kũririkana mũtumia ũcio wa gũtĩĩka wĩtagwo Rose Kimotho. Kameme gaka nĩ gakoretwo kena ikĩro nyingĩ gakĩrĩte ona hĩndĩ kahingĩtwo gakerwo tikaragie Gĩthwaĩri rĩu haha tũngĩrathogota Gĩthwaĩri we ndũngĩretwo coconut ũngĩrĩte hapa mimi mnazi Mheshimiwa kĩũria kĩrĩa na ndĩrakenire ndakuona tondũ ndĩrakuonire thutha gũikara ndĩrakuona na nĩ ngũka hau hĩndĩ ĩno mũrarugũragia kĩama kĩerũ no ndĩrenda kwamba gũkũria atĩrĩrĩ ũtũire kũ Mheshimiwa tondũ na andũ maragĩtũra manjũragia atĩrĩrĩ kai 2022 yathogomanire ũgĩkĩũra. Reka nyambe njuge gatonye niĩ 2022 iyo nĩyo ũteti ũrĩa ndekire na ũkĩamba ũkĩndakaria hanini na tondũ niĩ kuma na ũmũthĩ ndirĩ ndona ta twahotirwo gĩthurano kĩu na nĩ twahotirwo na nyambe njuge gĩthurano kĩu twahotirwo ngĩroragĩra ũguo ngĩonaga nĩ tũrahotwo. Okay. Nĩ ndorĩrwo Mheshimiwa tondũ waiga ndionaga twahotirwo no rĩu ningĩ waiga nĩ twahotirwo. Ndauga atĩ nĩ twahotirwo gĩthurano kĩu wega tondũ andũ ona nĩ maugaga amwe makauga makokĩra kwaria gĩthurano nĩ twaiwo. Niona mũndũ ũrĩa ũretagwo Chipokatiko nĩ ndĩrarĩ gũkũ tiga ndiarĩ kuo rĩ ingĩathire mathiko make. Okay. Tondu mundu ucio nĩ kũigĩrĩrwo aigĩrĩirwo gĩthurano atĩ nĩ kĩiywo. To me na ndarĩ wa Azimio rĩ nĩ ithuĩ tũteharĩirie wega. Nĩ ithuĩ tũtarutire wĩra ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũrutwo na gĩthurano kĩu tũgĩũka ta tũwinire andũ arĩa magĩrĩire nĩ gũkorwo makĩruta wĩra okorwo nĩ ta baba gwake akĩremwo nĩ gũthiĩ gũkĩria andũ agĩũkĩria 65% handũ ha 90 tũgĩkorwo na ciaca itarĩ njega ndagĩka ya mũico andũ makĩhũrana tũkĩona ta tuoire gĩtĩ kinya ndagĩka ya mũico andũ acio nao nĩ marĩ ready gũtuĩka opposition no magĩkĩoya gĩtĩ na rĩu nona ũrĩa twaugaga bũrũri ũkahana tondũ andũ arĩa wene kuma kĩbĩra rĩrĩa gĩtũrĩte mĩaka ĩyo yothe niĩ ndĩ kũhũrana na mũndũ nĩ kũmenya bũrũri ũyũ nĩ ũgathũka ũrĩa twakiugaga wothe ithuĩ tugũra ũrathiĩ na mbere. Koguo ona maũndũ macio rĩ ngĩkiuga tondũ no ndaugaga maũndũ maya ũguo rĩ ithuĩ tũkĩambe twĩrorere. Nĩkĩo wambire gũkira Mheshimiwa? Gũkira rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrambĩrĩirie gwĩciria nĩ njagĩrĩire nĩ gũkira ndakĩ-approachwo nĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Rigiji aranjĩra nĩ arathondeka kĩama nĩ arenda gũthondeka kanjũ ya eminent people kana no njũke ndĩmĩtongorie na tũragĩikara thĩ na consultation turakorwo na nĩ arathikĩrĩria nĩ arathondeka kĩama arainvolve andũ o ta ũrĩa Kibaki athondekere kĩama kĩa Democratic Party Kibaki nĩ kũriaragia agaikara na thĩ magathondeka position ici nĩ njega ĩno nĩ kĩega koguo nĩ Rigiji wokire agĩgũkora kana no to pray that role na rĩu role ĩrĩa ingĩkĩpray rĩu nĩ ndikwenda ũteti ndikwenda kũigĩti ndĩratuĩka nĩ ndĩrarũgama ndigĩtĩrĩrenda kũrũgama rĩu no njikarire hau ta mũthuri wa kũ-advise andũ na actually kamĩtĩ ĩno tondũ ĩno ndundu ĩno ya kũheka gĩtĩo wĩra wayo ũgũkorwo wĩra witũ generally nĩ ũngĩkĩona andũ nĩ mauma out of board ta rĩu ta ona toguo ta Gĩkũyũ-inĩ kũrĩa kũrĩ athuri a gĩtĩo rĩu ti mangĩkĩona na maũndũ nĩ marathiĩ ũru kĩama-inĩ nĩ mũkuona mũnene wanyu mũgakĩmwĩra ndũĩ ciama nyingĩ itirĩ kĩa ndundu ta ĩyo atĩ ona mũnene ndakinya gĩkĩra
na ndare andu mangimwira undu na ningi ona kiama kio kingikona mathina maingi ma meke amaine resources ni marari mone kuriha obici muri dudu yo tari dudu tuko turi andu 10 no tugacokanagia dudu tukamenya uria tungihota gukorwo tugiteithiriria kiama. Okay. Yes. Kiama giki mukuruguria ni ndiraigua gigiukirirwo muno gikerwo ni kiama kia ukabira ni kiama gia kugayukania andu ona reka ngwire riria Democratic Party ya Mwai wa Kibaki me tutu akire okuo ri bururi gwatuikire gutiri kiama kia ukabira kinene muno ta DP as long as kiama ni giakorwo na mutongoria mugikuyu ri kiu ni kiama kia ukabira. Okay. Turuta riu ungiuria gatonya ri turi na ciama ta cia Mudavadi piu ale uiguaga maundu maone ma Western twi na ciama ta Wetangura ona giake gitikima kundu gwitagwo Bungoma no iguaga akiurio ni mundu akirwo kiama kiu ni kia ukabira ono ngirora officials akeo the rengine andu amuthe riu ngirora kiama giki kirahingurirwo ni mutongoria witu gwitwo Rigijiri ungirora ona andu acio the waberore deputy party leader ni Marara secretary general ni mugithio gweto Esreno Obaga oke chairman ni mo Mathai oke treasurer ni mutimia Muikaba okere itecinge cio the nacio cia na gukuthi na nyingire ni yuthi ciana nyingi kundironire ni tucucu twakwa kana tuguka twakwa. Okay. Andu youth ni riu meke maine kiu no ni ukigwa akidemonize ne kiama kia ukabila tondu no ni mugikuyu uri ngenda kuga ni ati kindu giothe kingiambiririo ni mugikuyu tota kameme no riria yambiririo harweria yari bururi ugu gatonye ri ona ni kioigwa ngite ngigoro wa mutimio ucio ri ni kumenya mutimio ucio ne yumiririe bara yari nene muno koguo ri no njere andu aitu giki ti kiama kia ukabira giki ni kiama ta ciama iria ingi gatonye ngwire kiama giki kuma riria kira turahinguriro obici Thursday ria irathirire ri already twina 1.4 members 1.4 million ini na kiumia kiu kimwe ona kiumia kimwe ni koinya aigua ta wicirie tugithie kinya tuka launching yake mweri inyari twakona makiria ma andu milioni 5 kana 6 na kou mbere ugu ni kiama kiramaki andu na ni kiama andu marona nikio kiagiriire andu maratinda makiuga horo wa Gachagua arokire guteithia andu kuoya leadership andu maumite tene kwiruto andu aitu na andu a Kenya. Okay. Na togiku githeri ni ngoragwo na andu taruta muthuri andu maroka tukari ona kabira ciothe njaragia na kabira ciothe ona cio Kalenjin na ndenda gukwira muthuri ucio gwarane aranege na kiuga ni ukabira ri wake ni kuo kama kamunereria kuraiga ikio alikuwa tiriri igithio na gwakwa ndireciragia ndina andu akwa ona o mandigire tene marakara bururi ni wathire ona mundu gwitwo Rigijia kiuma ri ni gukaraukire arakora andu maumire riu aroka kumatongoria no na akiraumire ni guthikire oguo gwaga ni athikagiriria andu ri ni guthikiriria kiuga andu ni maumire na gukundi. Reka nyume nganyitane naki nganyitane nao. Okay. Mheshimiwa mugwika atia nigetha kiama giki gitigagioke riu ningi kuhana kakiambiriria ngurutano na ciama iria ingi cia Mount Kenya for a long time gikowe mumeba wa kiama kia Mugathe Uhuru reka njuge gatonye gutiri mundu wina mbara na kiama kia mundu onao ona kiama kia president ungirora tariu riria turari gwa Gachagua muci muthenya ungiri riria kurari na Matiangi kurari na Mathakarua kurari na atongoria ciothe riu othe kinya Eugene kinya Kalonzo ri kiama kia president former president kia represented ni muthuri wa PS ugwitwo Saitoti. Okay. Riu koguo ni ukuona na ungithikiriria miario ria yariririo
nĩ Rigiji hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ gũkwĩra mararia marĩa andũ othe ndũkahenio atĩ kũrĩ kũndũ andũ marahũrana mũndũ ũrĩa arauga kwĩna mbara irahũranwo rĩ andũ acio aiguire makiuga ũndũ ũmwe atĩ ithuĩ twĩ haha tũnyitanĩte atĩ ũrĩa witũ ũngĩgatuĩka nĩ twauga nĩwe na njĩre andũ arĩa marenda kũrehe notion atĩ ta kũrĩ atĩ ta Rigiji ta rĩu Rigiji nĩ araugire onake nĩ akenda gũtuĩka president ũruĩha kĩama ũngĩbomu kĩama rĩ ko kũbomaga kĩama gĩtakoya thirikari no arauga atĩrĩrĩ ndĩrauga ũguo tondũ arĩa angĩ onao nĩguo marauga okay no tũgakorwo methai tũrute mũndũ ũmwe okay Kalonzo arauga nĩ niĩ president wa kĩama gĩake kĩa Wiper mũndũ ũgwĩtwo Eugene marauga nĩyo president ya kĩama kĩu kĩao mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nake rĩ agũka kiuga nĩwe ũrenda gĩtĩ na kĩama gĩake kĩa DCP o ũrĩa rĩrĩa twarĩ na Kibaki na mũndũ ũgwĩtwo Charity Ngilu na Wamaru arĩ matũraga maikaraga tũnyuaga chai manyuaga chai monagwo everyday mathondekaga ndundu ya kuga niĩ ndĩho no ndagĩka mũico ona Raila gĩgoka kuga tosha rĩ andũ acio nĩ marĩkanĩire tondũ nĩ ndakoragwo ndundu ĩyo na makamenya atĩ mũnene witũ agakorwo arĩ mũno koguo Gachagua ti ndarĩ serious akiuga nĩ ndĩrahũrana na president no mũthako wa gĩsiasa reka tuge atĩrĩrĩ othe nĩ serious okay no ũrĩa maracua Kenyans nĩ kuga atĩrĩrĩ ithuĩ ndũgũ itũ ndĩgatũma twage kũruta ũmwe atuĩke nĩwe presidential candidate matikaga kũiguana koguo nĩ makaiguana koguo njũrie ta nĩndĩraiguire secretary general wa Jubilee akĩraga Gachagua wetiga gũcoka kuga we presidential candidate ndĩrenda kũria na gĩtĩo mũno mũndũ gwĩtwo Jeremiah Kioni rĩu kĩama kĩa DCP kĩrĩ na secretary general ũretwo mũndũ gwĩtwo Hesron Obaga we rĩu nĩ wa level ĩyo atigane rĩu na level ya Gachagua na Matiang'i na Kalonzo ndarĩ level-inĩ mũbiro ũcio ndarĩ ho acio nĩ batĩrĩ we kũnene rĩu aragie na rĩu atigane na haro icio tũicio nĩ haro aroka kũhũri na rĩu rĩ mũndũ nĩ etĩkagia atĩrĩrĩ ona tũrĩ haha na tũrĩ arika rĩmwe rĩ wathiĩ mbere wĩ mbere rĩu thĩinĩ wa Central rĩ Kioni ndarĩ handũ harĩa Gachagua rĩ Gachagua kũnene mũno ona ndigwĩciria rĩu Uhuru no arie na Kioni atige kwaria na Gachagua hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩrona ĩho koguo tũtikwenda andũ gwatũrania andũ tũkwenda andũ macokanĩrĩrio hamwe ciama citũ cia Central gũtirĩ mũndũ ũracihũra ndagĩka ya mũico andũ nĩ mokĩirio ta nyũmba ya mũmbi tũkorwo hamwe no nĩ ũya hĩndĩ ciothe hĩndĩ ya gĩthurano ona ciama icio kũrĩ kuo rĩ kĩrĩa gĩoka kĩna wĩbu nene rĩ nĩkĩo gĩũkaga gĩgakarĩre ndĩ no tũtingĩũraga ciama cia mũndũ na gũtirĩ kĩama kĩa mũndũ kĩrerwo kĩbunjwo tareke tũke haha wa gweta tondũ Kioni nĩma nĩ akoretwo akĩaria maũndũ maigana ũna no atwĩra ciama ici ciothe itirĩ na mbara mĩario ya Kioni ona matarĩ na mbara mũramĩoya atĩa mũtiramĩoya tarĩ tharĩko Kioni thĩna ũrĩa arĩ naguo rĩ ndonaga haro ĩno ya Gachagua ĩgĩũka eciragia na hakiri ciake imwĩraga no atuĩke deputy no aratuĩke running mate wa mũndũ mathabu macio marĩa marĩ make na hĩndĩ ya Mudavadi rĩ matingĩũka rĩu etĩkĩre atĩrĩrĩ andũ nĩ metĩkagĩra ũgetĩka ona ithuĩ rĩ Gatonye rĩ twarĩ okuo twarĩ ateti anene mũno twarĩ assistant minister tũkarais tũgatuĩka kinya minister tũgakorwo na flag no rĩu rĩ twĩna mũnene witũ ũretwo Gachagua ũrĩa ũragĩtuĩkĩtwo nake deputy president wa bũrũri ũyũ na twĩ nowe deputy president wa bũrũri tũu nĩwe wathurĩtwo nĩ andũ ũngĩ ndathurĩtwo nĩ mũingĩ koguo Kioni no mwana witũ atige gũka kũgayania andũ acio tondũ andũ acio matirĩ na mbara areke maikare ũguo ndundu ĩyo na ndundu ĩyo rĩrĩa macamania rĩ rĩrĩa kwendwo representative wa Jubilee rĩ ti Kioni ũtũmagwo
Naigua tikio ni utumagwo ona ndatumagwo na ndoi kuria gutumanagirwo ona agiye ni kumenya ari thina munene muno tondu Saitoti agitumwo ri agiye ni kuria munene wake atiri kaini ndirakia gutumwo hau niki gutumagwo andu angi koguo ndagatuike munjuga areke andu aya uria marathie na nimathiete na njira njega na ithuĩ ta thuri ri ni kumanyitirira ni kumanyitirira ati makorwo hamwe na Ngai amateithie na ithuĩ athuri aria twĩ thutha wao tugerie kumanyitirira aria tuona makiuma raini tukamera ni marauma raini kinya miaka ĩrĩ ni rugendo runene muno rwa siasa uni horo kwenda kurumirirwo ni andu mena kini na andu matakwenda kuhurithania andu tareke ngorio mheshimiwa tondu mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni munata waku Gachagua ni munata waku ni ngomenya tugithi 2022 na thutha wa ithurano uria kwari hari na ngurutano nene muno maundu macio mothe ni mathirire atongoria cieri me mieri-ini ndenda gukwira no kirimu gitacenjagia na ungirora language iria turari nayo kuria wa Munyorori na wone Rigiji uria araririe ri akiugaga munene ucio witu wa tene ona ni ndukio ndari ona kavara ndari na kono ndu ti kavara ni jugaga uri wama ndari kana ni kuga ndawire tutihariirie na tutiarutire wira wega na niguo tutiarutire wira wega no riu hau tiguo tungitura tungigwa ati president witu retired ri ni mundu witu savire miaka 10 tumuhe gitio tukorwo tukimenya ni asavire miaka yake 10 na riu nake ndangigiriria mundu ungi nake uria kagikuyu-ini ati amumondore tondu akimumondora athi na kwe wena ne aritaite ri no ugikinyire mwana waku nake uri ungi urenda gukura ndagakure na ngujiri hau neho turi haya reke tutithie hanini tu nigetha tukorwo tugiuka nigetha tuthina bena ndereti ino twina mheshimiwa mena wa kamanda kiama kia DCP niwe chairman wa kanjo ya elders kana tuge andu aguteka thiini wa kiama giki kiama kiroiga ati ni gusikiza ground na ni mogutwirira na mate ni mogutwira muthikagiria ground mheshimiwa ndoi ni twiragwo skiza ground ona mware meite-ini muthenya wa muthi matwiraga tuna skiza ona magetha ma Jubilee ma Jubilee magathie UDA makiuga ni maraskiza siasa no gwithiaga tuona aria me thirikari-ini thina uria ukaga muno andu aria me thirikari-ini matithikagiriria ground ona niĩ na ithuĩ rĩrĩa twarĩ thirikari-ini twokire kumomorwo tutakumenya muingi ni wathirire na ni watutigire ona ni ukumenya ni twathiuruka na twakiraga uhoro wa ma no andu ona twamera uhoro wa ma mathiite tene na magakarania na ithui no riu andu aria mari na mwihoko makamenya ati uria tweraga andu twameraga uhoro wa mari ni twarugamire na uguo niguo nduraga naguo ati ona riu aya riu turoka riu ona aria twi DCP nao aingi ao ri ni mangorerete haria musimama wakwa wari na ndicenjetie tondu nie ni gutiri undu njenjeti wa kuga mundu uyu ndangitwarithia bururi wega na tiwe wagiriire na musimama wakwa ni ucio ati bururi uyu ungithi uguo na mbere ni bururi ungithira na uthire kaimana haya tugucokeria thutha wa ndagika oro imwe ndirenda gukwira angiko we wina ngari yaku ya gwikua kana ngari ya matatu kwina ndeto njega kuma gwa kambuni ya Total Energies ugika service ukigura wiro maundu makoretwo me maritu haha ni haria ungionokeria mbeca na waigua handu ha kuhonokia mbeca ukathikiriria muno tondu gaciringi ni gekwenda kuhonokio na ni wahonokia mbeca guku gwa kambuni ino ya Total Energies urahonokia mbeca atia tondu marakwira wagura kivuyu kia lita 5 uraima na lita 6 no kuma na lita 6 tondu wagura lita 5 urongererwo lita ingi imwe gutari marihi yes wathi gwika service kinyurine kia maguta gia Total we ukugura o kivuyu kia lita 5 litewe ngimwe makuongerere gutari kindu urarihio ino ni ofa igwikorwo thiini wa petrol station ciothe cia Total na ni kaundu kega kuri we urutaga wira ta wa transport tondu ngari yaku no ni wikaga service maita maingi ni undu gutura muriungo kaundu gaka ni gukuhonokeria mbeca NIBS Technical College we mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College kuri mbeu njithi
matuko maria turatura mari na moritu maingi no gukorwo uri graduate wa college kana university na nduri wagia na opportunity ya kurutithia kothi iria wathomeire wira. Amwe aitu ni magete na mathina maingi ma stress na angi makagia na depression. NIBS Technical College ni tukwenda gukumiriria ati ona riria Nuhu akagatha vina gutiari mbura yacokire kura thutha. Mugikuyu akiuga gutire yuraga na ndikie. Ni wega umenye ati mahinda maritu matituraga. Philosopher witagwo Vivian Greece oigire atiri, life is not about waiting for the storm to pass, it's about running to dance in the rain. Itikira kuhuthira ugi uria winaguo go create some form of income. Tabe ojive rekei twerute na Nelson Mandela uria ari jera South Africa oigire atiri, always choose hope over fear, optimism and cheerfulness over despair, and faith over doubt and disbelief. Tusherere Thika Road Campus, Ruiru Kibo, Onakana, Nairobi Campus, Agro House, Goroba ya Keri, along Moi Avenue, Onakana Ogatarugai Campus. No tuhulire thimu 0311030 kana 0721107701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 39 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya nĩ maguta mororo na nĩ mahakĩkaga na njĩra hũthũ ngothi-inĩ yaku, makamĩtiga ĩrĩ smooth na soft. Mekĩrĩtwo cuba-inĩ njega ĩrĩ na gĩkunĩko kĩega na matinyitanaga. Riganĩrwo nĩ ngothi nyũmagaru ũmũthĩ, hũthĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly. Oh yes, ino nĩ mitambo ya Kameme FM na tugacokereria thengino roko mwe na ithuĩ thengino ndo SMS tondu twina nyingi na no tuguthi na mbere na gucithoma. Kiuria kimwe na ngwiciria nĩ gucokete no reke ngurie tondũ nĩ kiuria kirorio muheshimu wa he mundu ũranjũria DCP tungiuga nĩ kĩama kĩerũ naki o riria andu othe kana mothio mothe no maria mari ciama-inĩ iria ingĩ aroiga no hihi rĩtwa rĩcenjetie andu ari no ndimuria ndu riu thina uria wokaga na andu aitu andu aitu ni mari kauru kau muno onao ni undu wa kwenderio guoya wa ukabira ri andu aitu ni maguraga ukabira ucio muno. Okay. Atuetwo mukabira wa hurwo mugikuyu ri onayo ugacoka na thutha. Riu he mundu njuririe atiri rucine o ringiuka kinjira munata wakwa na ndikwenda kumugweta hihi Gachagua ri ni araririe araria uru muno ndamuri araririe uru atia ni kuririkania andu uhoro wa 207 riu ndakimuria atiriri angikorwo Gachagua araugaga IBC ino ri ino irathondekwo ri imenye ndikana tucokie. Okay. Ithi tugukira andu meharirie na aria mamenyage thina uria twari naguo mangi gakwirora wega ri tugakorwo na muru gukira uria twari naguo na 207 mahitia maria ekite ri ni mariku mundu gwitwo Sudi ri ira ndironire mitandao-ini akiuga atiri giki githurano ona giathie atia angikorwo itikaigana no tukaiya naugite andu aitu ri aria ni mararia no ithuĩ ri ona mundu oria ni urenda hakiri ciaku gutuika ta wa tuika we hakiri ciaku cia nyinwo ni andu aria no ndungiona uria we Sudi arauga. Ni uria ndirenda kuga ni atiriri Ruto nekire kinya ciana ciake IBC-ini ni uhoro wa IBC no gutuika ri ni ndimakagia ni tukorwo na IBC ekuikithia ithurano tondu 2027 gatonye githurano giki ri gietereirio kinya ni ciana nyingi ria itathuranaga guku githurano giki gathurano ati uri ukahotwo ona ndakahota kwa appeal na undu uria wa bata ni atiriri githurano gitangathagirwo kuria polling station koguo ni ithuĩ ta DCP na andu opposition gukorwo ni twarangira githurano na tukorwo na agent na munyaka witu ni atiriri ciana iria iri kuo umuthi
na andå arä a mena thä na må ingä må no maigä rä irwo magoti ma nyå mba civil servant maratinio mbeca cia maheni cia NSSF cia nyå mba itarä kä rä a na nä across the board kinya ona kå rä a Rift Valley kå rä a må nene umä te rä thä na å rä a å rä na andå makirä te ona ndakamenya kura igaikio ingigikio hotwo ona nuthu kana na milioni na kindu ungicoka uge atia IBC ugwe hana we na mwihoko ni ndingi no tondu ona tungiuga tuti na mwihoko nayo ri iri ndigithondekirwo gatonye na tondu ni thondekirwo ri twatinda tukenegenio ni ori tutiuge tweterere ithurano ciuke na andu makoro tiari kuoya kura na ciana citu cioe kura guthuranwo gutire kura ikaiwo turaturire tu ona githura giki gya 2022 ri twakihotirwo tukiugaga tutingihotwo na twena thirikari na twari na machinery na deep state na everything riu ni ndikire bande ciothe ndikionete andu matikorwo metihari kurangira kura ciao na githurano gutiri mundu ukaiya ni nditikitie ni kuri andu moigaga tiraithi tondu gutiri president wanathie tamu imwe angikorwo hihi ritari undu ucio ni ukuhotekeka hihi ungiko wi wa mwanya niki kiratuma muone undu uria utari wekika no uhote wekika tukwirite gute undu uria wekika na America ukionaga ni maratuika ndoiga guku friend to gituike ni wa mbere aone inegene ri ari buruthi mundu gwitwo gatonye ri ndinda gukwira silent majority ona aria tiga gikuyu do andu marono tari gikugu na opposition ndinda gukwira gikugu ti na opposition tana guko kwa nandi na andu aria angi ni andu ni gukira makirite thina uria wi na andu magoti maria mena andu na mathina ndenda gukwira andu metereire kura igaikio na andu matige gutinda makenegenio ni IBC ona uko ni rutorare ciana ciake kuone are no na cio ni ikona itingikia bururi thina tondu no ukona thina muno to mundu agikihotwo na kura milioni 2-3 ungithi kumuteithĩrĩria nagi okay how had 2007 wagweta Mheshimiwa Gachagua rero ni araririe uru ni kuhana kara guthigitha ironda irahona riu ri no muhaka ngerekano heanwo nengi no ndu wanahanana araugire atiriri yes IBC ino yathondekwo ri imenyerere ndikana tutware ta 207 kuririkania andu uguo nigetha onao IBC acio mamenyere uruiha uria kite uru ni uri kwekite kuririkania andu ni kwari na haro ya umire ne menyererwo ndikana coke nditimukana arauga tumenyere tutikana coke tutungicoka hau ri ona twekora twi handu horu gukira uguo twari okay ni mwiguite horo wa mivango ya kunyitwo gwake tondu ndaigua ona ndukerekia nyituka ikwi muteti ithiona ndionire mugitangatha treason ya mwisho yare ya Maina wa Kamanda ndionire ni ndiraminyikirie miaka 24 kuma rĩrĩa ndakoretwo ndi Embu ngirwo ni ona yakwa yakire treason rĩu u no kumakia na nikio Murkomen aigirwo hau nigetha intimidate andu na agerie gutwikira guoya na agerie gwikira andu aitu guoya no riu ri mundu uria ngwiciria arekera guoya ri ni mundu onake wanakorwo ari administrator etudo nake Gachagua ndakiri DD na mandio acio koguo nake ti ati ndoi watho na haria hangikorwo ni aroka kunyitirwo ri ndirona gitumi kiria kingituma ningi angikorwo ni marenda kumuona watho wa Kenya matimwandikire ni maramwenda haria DCI thinde gutwara uhoro wa gutinda makinyagia ati ni turenda mundu ona gutembeca cia thirikari ngari borithi ntari mundu umite Kenya ri ndaca muno na ni aguthio ko ni aguca muno matiga gutinda magikira andu guoya uria twahura na muhuhu ati ngari ni ira ati 92 twamire Nĩgũcio na wa Mheshimiwa wena ndeto ati anganiana micianga yake anganiana semwo ni niguo njiguite na no ngiona kaundu karakirwo ni andu aria close tutiarite nie nake no riu uria ndirona tukiaraniria na andu aria twinao grupu-ini itu ri thigari icio cikuo na kuratuika ni maramucaria niguo ndiraigua
no niä ndirona kä rä a kä ngä korwo gä tuä kä te no kaå ndå marageria na nä kå mwaka acio nä kå mwaka marenda kå mwaka mo bå rå ri wa Kenya rä mambe mamenye ndå ngä hana Uganda na ndå ngä hana Tanzania tondå må tumia wa Tanzania nä ndärona akä enda gå cokia bå rå ri å cio å rä a å tarä wathi bå rå ri å cio nä å koretwo na kademokrasi gatå rä te andå mage gä teire må no na ndiå nä kä må tumia å cio nä arahetwo gä tä o må no ambä rä ria kuoneka ta ngä thiä na njä ra iria itarä njega bå rå ri å wa Kenya arä a meciragia no å thiä njä ra ya Uganda na kå rä a kå ngä rä ona nä onanie ciana ikiuma haha ndagä ka ä mwe onake Ruto akona nä kwa gacagaca å ti bå rå ri å ngä twarithio na njä ra ä yo andå a Kenya nä andå endi thayå må no na makararia nao nä makararia angä korwo nä makararirie Moi niä ndarä oka mwana hä ndä ä yo ndiakä rä må kå 92 ndarä na mä aka 40 åguo nä ithuä twakagia mwaki Nairobi ä rä kå rä u ciana citå rä tå cå twitå na andå rä nä o mena haro ä rä a nene må no ya kuga nä marenda change na bå rå ri å no må haka å garå rå ke na å horo wa one term ä yo nä ndä kä hanä ka Kenya. Haya o rĩngĩ Total Energies nĩ mareka ũndũ wa mwanya magakũhonokeria mbeca tondũ wathiĩ kũgũra gĩbũyũ kĩa lita 5 kĩa ũiro wa gwĩka ngari yaku service ũraheo lita ĩngĩ ĩmwe gũtarĩ marĩhi kaũndũ ka bata mũno gegũkũguna especially we ũrutaga na ngari cia ũkui wa mũingĩ no ũkorwo wĩna matatũ no ũkorwo wĩna ngari iria ingĩ ona ngari yaku personal neno nĩ ofa ĩnyuĩrĩ-inĩ ciothe cia maguta cia Total. Mheshimiwa tũrerwo kana actually andå amwe arĩa me thirikari-inĩ maroiga inyuĩ mũrenda gũtwara rũrĩrĩ mũng'ethanĩro-inĩ na makoiga mũng'ethanĩro-inĩ gũtirĩ kĩndũ kĩonekaga tiga ũheho rĩu ona korwo nĩ tũgĩtwara atĩ mũtikagerie gũtwara rũrĩrĩ thĩinĩ wa opposition atĩrĩrĩ rĩu nĩ ona nĩ marakĩrĩa gũkĩra ODM arĩa meragwo atĩ nĩo marĩ opposition itio magĩikarĩire handũ harĩa hanene mũno itio makĩrĩ na thirikari-inĩ tũngĩkiuga tũtigakorwo gũtwara andũ opposition nĩ ame power-inĩ gũkĩra mũndũ ũcio ũgwĩtwo Raila ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ tũtingĩenda gũthiĩ opposition na nĩ tũrauga atĩrĩrĩ ithuĩ tũrenda gũkorwo na thirikari ya coalition na ĩnyitanĩte na andũ acio rĩu wonire kũrĩa gwa Gachagua na nĩ tũrauga thirikari ĩyo na nĩ gũka rĩ ndiugĩte nĩ Gachagua ndiugĩte nĩ Matiang'i ndiugĩte nĩ Kalonzo ndiugĩte nĩ Eugene Wamalwa ndiugĩte nĩ Martha no ndagĩka ya mũico nĩ kauga na yauga no andũ acio rĩ na niĩ wĩra wakwa rĩu ta mũthuri ũguo auga na athuri arĩa angĩ twĩ nao a ciama ici ingĩ rĩ nĩ andũ aya aitũ atĩ othe tũgakorwo hamwe makiruta mũndũ ũmwe tũkorwo na thirikari ĩmwe koguo ti kũndũ tũgathiĩ opposition. Tareke ngũrie mheshimiwa strategically nĩ wega tũreke andũ angĩ mambe matongorie nĩgetha tũtigakorwo na kaũndũ karĩa gakoretwo gakĩgwĩtwo ka isolation. Meciria macio no mega no ndĩrenda gũkwĩra atĩ mũngĩkorwo nĩ mũrabomu kĩama na mwaka mũkorwo mũkiuga tũrenda gũkorwo na itĩo na ithuĩ na tũkorwo na power ta andũ arĩa angĩ no tũtirauga ũguo atĩ tũgĩciragia atĩ no mũhaka tũkahũre andũ arĩa angĩ no tũrauga atĩ harĩa metha-inĩ rĩ tiga igwamba gũtũhania atĩ Gachagua toguo Kĩoni aramwĩraga ndũgacoke kuga Kĩoni nĩ athiaga bomu kĩama gĩake auge ndarenda presidential candidate arenda one kana nĩ akona ona mũndũ ũmwe koguo rĩ ithuĩ tũrauga ũndũ ũmwe tũikare metha-inĩ na tũikara metha-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Gatonye rĩ ithuĩ mawoni macio ũrona mothe rĩ nĩ tũgaconsider mo tũgaconsider mothe. Ũkiuga atĩ mheshimiwa ũhoro wa andũ aitũ atongoria MPs arĩa maroiga me thirikari-inĩ nĩgetha mahote kũgucia maendeleo ũmwe ndĩraiguire oiga atĩ ndirĩ kiugo kĩrĩkũ agwetire no nĩ ta ng'ombe ĩrĩa ĩna iria rĩu nĩyo arakamai nĩo arĩa marauga marakamai nĩo marekamĩra ti mũingĩ marakamĩra ũrĩa marauga na nĩ andũ ona marathi makiuga atĩrĩ ithuĩ tũgũkama no ndagĩka mũico rĩ ndiũĩ kana wa Mũnyoro nĩ agetĩkĩra tũingĩre gwake tũu nĩkuo tũgathiĩ twambe tũmere atĩrĩrĩ kĩama gitũ nĩ tũraugire nĩ open na nĩ tũraugire na mũnene witũ aratangatha arauga kĩama nĩ kĩa andũ na nĩ mũingĩ
uka decide no mujumbe no MCA na no ite icio ciothe cia senate kinya governor ko gutire mundu tukahingiriria no andu acio ri acio mekuo riu nigetha makoroma magitongia na makoroma magituhurana na makihura andu ao muno ri tu ni kuhura marahura andu tu tubece tu taru ungiona uria kurathiururu na reka njuge for once ni ngwenda gucokeria kanitha ngatho tondu kanitha kionete ungirora riu muthuri Sabiti uria ugite ri na ni uramuonire kinya irari ati mbeca cio the president uracokia na guku guthie kuhe andu handout ri kwambiriria campaign taru Gachagua rerwe naka no ureka campaign gukira Ruto amicoketie handout kinya village aheanage mbeca icio cia thirikari andu ni uraigua university mbeca gutire thukuru gutire mbeca mandagitari matire na mbeca icio handu ha kwambiriria campaign itari na njira ri kota kicokia kuri institution icio cia thirikari ciana irihirwo cukuru mathibitari mathi na mbere thina uria wina andu o meherere utige gucokia bururi kutua siasa uronire Kidiki na ndamuiguira tha muno akigamba mwanake ucio akigamba ati nyinyi munafanya siasa na we gutiri undu riu ungiareka areta araturia andu Karen kumahaka na gucoka gutwara mbeca cia muingi kuria ni urengiuria andu ati ni atiriri matingicokia mbeca icio menacio leka mbeca icio andu aitu maheo ni mari mbeca icio no uria mariganirwo Akidiki ni atiriri muingi ni wa tigire thirikari ya Ruto na ndugucoka ona mangeoge MP aria mangigoka ma defect ndagika ya muthia moige moke DCP ri reka tuge ni muingi uka decide tondu muingi onaguo cio ri ndurakiona urameka muingi cio ni uka decide koguo magathi nomination muingi otue muingi ni ugatua itua haya o hanini tutuke nigetha tukorwo tugithi na mbere na turwete kurikiria riu no ukenere soda ya 200 ml ya Coca-Cola, Sprite kana Fanta Passion wena ciringi 20 peke yake kumenya maigi ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi haya Origi Informed Systems Limited aya ne andu marenda ugitiri wa nyumba yaku ukorwo wi sawa ne oru muno hindi ri andu mararugira gwaku ngiri-ini makaiya ngoko magakama ng'ombe ona mundu ucio no akuguthe tondu mundu ukite gwaku nja ucio ni mundu ukite akwihitiire mungicemania nake na andu manona maundu ma ugwati o kwao maundu ma ugitiri ni mabata muno Informed Systems ni maragwikirira rugiri rwa thitima na ni rugiri rutakahora ona ri tondu rugiri rurahuthira thitima na rukahuthira solar no ririkane kia 50 by 100 urekirwo na ciringi 100 ti nyingi but the gross wa 100 ni indo ciothe wikirirwo nginya labor 100 ti nyingi uringithanitie na indo ciria ci mucie wa gwaku uringithanitie na ugitiri waku no ririkane still maragwikirira waya itangirekeka magacoka magakuhithaniria maundu maya na alama te mundu angiuka kuhutia rugiri rwaku aramu ne arira ona magacoka magwikirira ndeto icio ciothe thimo-ini aria na Informed Systems namba yao ni 0729241241 haya tutanarikiria mheshimiwa maundu meri wane wazimio tutanoka mono riu mundu uria mwatindikaga hindi iyo ati no atuike president iri ni agicokire ona kugaruruka cio gwitaga Gen-Z agithie thirikari-ini ucio ni watwendirie live ni wigwa we disappointed ni ndu nie ona ndingira kumugeithia na moko moiki ni giconoko ta kiu giconoko kia muthuri wa miaka 80 ukarigwo ni kingi thino ugikinya miaka ite kama turi ni grade 7 na ku iguru ri niki kingejeterire ire to mwathani oke ria ngatua guthii jikare na riu mundu wa miaka ite ri kayona mbeje uracario ka urie miaka ingi igana na ritwa ria kwanina ritwa thondekete miaka kuma riria uhagwo ni Moi arika mwana uka kurinina riria ena miaka ya kuinuka ati riria history yake gikandikwo ta Martin Luther King niguo kamenina ucio ni horo araigaga ati athire nigetha akeneana expert nigetha bũrũri ũyũ wĩhande bũrũri ndũkaharagane ũngĩmũrora ona Nairobi ĩno na yambenjaria ũhoro wa Nairobi ĩno nĩngwenda twarie ũhoro wa Nairobi tũ Nairobi ĩno nĩ yathũkire mũno nĩ ũndũ wa kuma mũndũ ũyũ wĩkuo oya gĩtĩ gwĩtwo Sakaja rĩ ona thirikari ĩno rĩ ũkaigua na andũ aitũ
Nairobi ĩno kũrenda kũhũrwo kinya rũĩ ta rũu rũĩ rwa Nairobi rĩ andũ arĩa makĩte kũu wambe ũmenye mena title na marerwo rĩu ona TV tirate marerwo rĩu kinya 60 rĩu ũngĩthiĩ 60 nĩ broti yaku na andũ nĩ mahetwo mbeca cia World Bank na kũrĩa kũngĩ cia gũtheria Nairobi tũrauga mangĩkorwo nĩ marenda gũtheria Nairobi wega rĩ mathiũrũrũke mona kũndũ mangĩrĩa nyũmba ya mũndũ twĩna title rĩ market value mamĩrĩ harĩ mũndũ ũcio acoke tũbeca tũu amenye na wathi agũre nyũmba ĩngĩ handũ hange nake handũ hangĩ rĩ no ũka kwambĩrĩria kũhũra andũ aitũ rĩ kĩama gitũ kĩa DCP tũgũthiĩ round Nairobi ĩno tũgĩthiũrũrũkaga tũkiugaga nĩ twaregana na twaregana na ũhoro ũcio tondũ rĩu rĩ thĩna ũrĩa wĩ Nairobi nĩ ĩno atĩrĩrĩ baba nĩ ũraiguire akiuga Sakaja acokio rĩngĩ na gĩthurano tũgĩkinyu arauga ũguo nĩkĩ nĩ kanyamũ karĩa ararĩa Nairobi mwanake ũndarĩ kĩndũ Nairobi aragũra manyũmba Dubai akagũra London akagũra kĩ na mbia ciana ũragũra nginya London gũti kũndũ indo itagũrĩtwo gũkũ rĩu rĩ baba nake rĩ andũ ake matingĩaria rĩu mwanake ũcio rĩ aprotectagwo nĩ andũ a baba nĩkĩo roigire baba hii kijana yangu rĩu rĩ ndĩmũrie baba indo iria wĩ nacio mũthee rĩa na Ngai akũtiga ingĩ ona icio wĩ nacio nĩ njiganu miaka ĩrĩa ĩngĩ Ngai agũkũhe ona iria wĩ nacio ndũngĩnina kwa sasa heshimu umri wako nĩgetha tũkaririkana mũndũ ta Mandela wa Kenya tondũ rĩu rĩ harĩa tũramũigaga tũraugaga tũgĩka campaign twaga nĩ Mandela nĩ ũrĩa acabĩte ndarikana twamwĩtaga Mandela no rĩu tũramwĩra mũndũ akumaliza na kuua na kura damu ya Gen Z rĩu ritũ rĩu rĩake rĩgathũka koguo rĩu hau ngine hotaumanĩirwo tareke gũria kĩrĩa kĩa mũthia mheshimiwa Nairobi tondũ no waiga nĩ thũku na andũ aitũ nĩ makĩonete mathĩna rĩ 2027 rĩ mũrenda kũmĩbanga atĩ nĩ tũkũmĩbanga no tũtigũkĩanĩrĩra acha no mwena mũbango mũnene mũbango ũrĩa twĩnaguo wa Nairobi rĩ ta niĩ ndirĩ gĩtĩ ndĩrakenda na niĩ tondũ rĩu ndingĩrũgama wĩra wakwa nĩ kũbanga kinya wĩ retired rĩu niĩ ndĩ retired no ndi retired mũtwe nĩ nkũbanga retired but not tired not tired no kũbanga Nairobi rĩ tũkũmĩcokia icoke rũĩ mũkaro na mũgeka atĩ nĩgetha mũtigagĩũke ningĩ mũgayanie kura tikagayania na Ngai nĩ agatũteithia no Ngai agĩgũteithia ndũkĩagĩrĩire nĩ gũkorwo wĩteithĩtie nĩ tũgakorwo twĩteithĩtie yes ketũkinyia mheshimiwa thengio mũno na rĩu tondũ nĩ twakĩambia kwaria ũgĩũkage maingĩ rĩu andũ aitũ nĩ marenda gũikara magĩkũiguaga rĩu matikũnjigua mũno tondũ naniĩ kũrĩa ngari igũrũ ndiĩthi ndwaigua nĩtwo eminent chairman tugakũhaicaga ngari igũrũ rĩu niĩ ndikũhaica ngari igũrũ no rĩu nĩ ndĩũkaga once in a while after mĩeri kana mwaka tũgagĩtereta rĩu ndũgĩgĩtwo mũthuri ũtindage nawe inegene-inĩ rĩu koragwo mũthuri rĩu wakwa advice andũ arĩa kamera haha nĩ mathire ũguo arĩa mathire ũguo na rĩmwe ngagĩtwo no ti kũrĩa ngari igũrũ kũu rĩ rĩu acio kũu nĩ tũgũtigĩra acio no kĩama gitũ nĩ kĩega twarithĩtio wega na ona inyuĩ mũkinyĩre hau nĩ mũtwarithĩtie bũrũri ndĩrenda gũkwĩra tiga nĩ kameme tondũ nĩ tũrona na andũ angĩ tũreciragia station nyingĩ makĩgarũrũkĩte ũkona mũndũ ũrĩa araragia rĩu rĩ tiguo rĩu mbeca ici rĩ ithiĩte ikĩingĩraga no ndĩrenda gũkwĩra rĩrĩa wĩ thirikari-inĩ ũmenye ũhũrĩtwo ndũĩ mũndũ wĩ thirikari ndamenyaga atiganire na mũingĩ ndamenyaga nĩ ũndũ wa tũnyamũ tũrĩa araheo no mũingĩ nĩ wehereire kũu ona ũngĩheo mũndũ aheagwo milioni kũu nĩ waumire asante mũthenya mwega mheshimiwa asante sana o rĩngĩ Total Energies marenda gũkũhonokeria mbeca nĩ marakwĩra atĩ